Ũngĩcera mwena wa Kahata, Mũndoro, Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ ũgũcemania na mũtumia ũyũ Beth Njeri Kamau. Arĩ barabara-inĩ nĩ hinya gwĩtĩkia arĩ na wathe wa maitho. We ndarĩ na ũtiganu na andũ a itũũra rĩrĩ, guoka nĩ kũmenya cocoro ciothe cia itũũra. No ĩtĩkia ndonaga kĩndũ. Icera rĩakwa mwena ũyũ ndĩramũkora kambĩ anjetereire, tũkoyana nake na akandongoria nginya mũci atekũhĩtia handũ. Ndakinya mũci akenda njĩkĩre mũkonde ona ena wathe wa maitho nderemetwo. Ĩno nĩ njorua ya gũtuma indo itiganĩte iria nĩ hamwe na ciondo na maburana. Atumaga ona atekuona kĩrĩa aratuma. No nĩ ũndũ wa kwĩĩtĩkia na kwenda wĩra wake, we oĩ indo iria atumaga nĩ njagĩrĩru, githĩ ndũrakĩona ũrĩa cithakarĩte. Wĩra ũyũ aũrutaga thutha wa kũũthomera o kuma rĩrĩa agĩire na wathe wa maitho. Ndoka gũkũ rĩu nĩ ndaikarire, ngĩikara mwaka wa 2009 nginya 2012. Hau niho ndoirwo nĩ my cousin akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ cukuru, na ngĩthiĩ cukuru Machakos Technical Institute for the Blind, na ngĩruta gũtuma na macini ĩrĩa ndĩratuma nayo, nĩyo nderutire gũtuma nayo. No nĩ ndambire ngĩthoma braille tamu ĩmwe no ndiarĩkirie. Ngĩona ũndũ wa bata wakwa nĩ ũmenye ũndũ itarĩtindaga ngĩthumbũra mũndũ, ũndũ ingĩhota kwĩrũgamia na ndĩrũgamĩrĩre. Rĩu ngĩona gũtuma nĩkuo kwega gũkĩra gũthoma braille. Ngĩra mwarimũ andware department na ngĩambĩrĩria kwĩruta gũtuma. Ndaikarire kũu mĩaka 2 ngĩruta gũtuma burana. Rĩu icio nĩ ndĩrutĩte na nĩ menyete na nĩ ndumaga. Haya, gĩkĩ ndĩratuma ndonirio no mũtumia. Mũtumia wĩtagwo nyina wa Cikũ nĩwe wanyonirie gũtuma gĩkĩ. Nyonete ndahutirie kĩbeti gĩake ndigĩire handũ twĩ kũndũ function-inĩ. Ndoya kĩbeti ngĩmũria gĩtumĩtwo na kĩ. Akĩnjĩra gĩtumĩtwo na cloth. Ngĩmwĩra nĩ ngwenda ũnyonie ũrĩa ũtumĩte. Anyonie gũtuma. Anyonia ndathire kwĩruta, nderutire mũthenya ũmwe na ngĩmenya. So rĩu kĩbeti gĩkĩ ndĩrutĩire o gũkũ andũ-inĩ. Wona ndatuma ũũ rĩ, ta rĩu gĩkĩ nĩ kĩonde nĩ mũndũ. Andũ aingĩ nĩ kũgonda magondaga, no na gũtuĩka andũ ndimenyekete mũno tondũ ndirĩ ndĩreyumĩria mũno. Kĩoyagwo nĩ mũndũ tondũ nĩ nguaga ona nĩ ndĩ gĩakwa kĩ hau nguaga. Mũndũ akanjũria ndĩrarutire kũ, ngamwĩra nĩ niĩ ndumaga. Andũ nĩ ũndũ wa kwenda kuona ũguo ingĩtuma itekuona rĩ, mũndũ akanjĩra ndumĩra. Rĩu ngagĩtuma, ta rĩu gĩkĩ nĩ kĩa mũtumia. Na to gũtuma atumaga. Nĩoĩ mawĩra mangĩ. Nĩ mũthondeki wa mathabuni mwanya mwanya. Hena kemiko igĩrĩ nyambire gwĩkĩra, ĩmwe yuma nyingĩ yana cumbĩ. Icio ĩyo nyingĩ nĩyo yambagĩrĩra yana cumbĩ. Okay, ndiũĩ marĩtwa macio. Koguo no ndĩmwĩrie ihana cumbĩ. Cumbĩ ũcio mũingĩ na kau kanini ũgatukania, ũgakoroga ci hamwe. Wacoka nĩ wona he ũngĩ ndekĩra wana gel. Kemiko ĩngĩ hana gel. He nyingĩ nĩyo nyambire gwĩkĩra. Ndacoka ndekĩra ĩyo ĩngĩ nini ndakoroga. Ndarĩkia gũkoroga ũguo ngekĩra ya gũsoften, yani ya kuororoia nguo wahũra. Atukanagia kemiko itiganĩte ona atekuona nĩkĩ aratukania na nĩoĩ gĩthimi. Rĩu kũhana ta gĩkũhĩ. Arĩkia gũthondeka, thabuni ũkaingĩra thoko. Rĩu ndarĩkia ũguo rĩu nĩ thiĩ thoko kũrĩa ndĩwendagia. Nĩ ndĩ customer, nĩmekũhũrĩra thimũ, nĩmekũnjĩtia thimũ ndĩ nayo. Nĩ kũrĩ customer ũnjĩtaga na thimũ ũrĩa wĩiraga. Koguo nĩ thiaga ũguo kwendia.
Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ Beth ndaciarirwo ena wathe wa maitho. Wathe ũyũ wamũkorire mĩaka mĩnini tu mĩhetũku. Ndĩ mũgima nĩguo ndĩracokire kũra maitho mwaka wa 2006 na maitho mora rĩu ingĩkorwo ndiaikaraga gũkũ, ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Ndenderu. Ndaima Ndenderu rĩu ndokire gũkũ ndora maitho. Maitho makwa mambĩrĩirie kũra kahora kahora. Mambĩrĩirie ndirona wega, ndĩta ndĩrona dim, magĩcoka magĩthiĩ kahora morĩte. Mora rĩu ndathiĩ thibitarĩ, ndathire thibitarĩ itekuona ona kĩ. Ngĩtwarwo thibitarĩ ndionaga ona kĩ. Ndathiĩ gũgĩtuĩka nĩ thĩna ndagĩire wa maitho ũkĩhutia optic nerve. Rĩu koguo mĩkiha ya maitho nĩyo yarehire thĩna, nĩkĩo morire. Kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtũũro mwerũ. Ũndũ ũcio warĩ mũritũ mũno kwamũkĩra niĩ, tondũ mũthenya ũrĩa morire nĩ ndarĩrire mũno. Ndatindire rĩrĩ ngĩrĩra nginya gũgĩtukana ndiarĩire ona kĩ, tondũ ndeyũragia thutha wa maitho kũra gũgũikara atĩa kana ndĩkaga atĩa. Rĩu nĩguo ndacakaire maitho, ngĩcakaya ngĩcoka ngĩturia o rĩmwe na ngĩũria ciũria thĩinĩ wakwa, tondũ by the way nĩ ndetĩkĩtie Mwathani na nĩ ndarĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo. Ngĩcũrania thĩinĩ wa Mwathani ngĩũria atĩrĩrĩ, korwo ti ni maitho makwa marorire rĩ, nũũ ingĩrendire make more? Hau nĩho ndambĩrĩirie gwĩcokanĩrĩria kwenda kũmenya korwo ti ndĩrorire maitho nũũ ũcio ũngĩ ingĩraneanire make more. Ngĩkĩoya o hau kahora ngĩũmagĩrĩrio nĩ mchungaji wakwa tondũ nĩ anyumagĩrĩria mũno. Ndarutaga biacara, ndendagia green grocer, na rĩu na nĩ ndarugagĩra andũ mandathi, so maitho makwa magĩũka kũra ndarĩ na mwaki harĩa ndarugagĩra mandathi. Ngĩona customer nĩ aroka atanjarĩirie ndingĩmenya nũũ. Rĩu nĩguo ndonire ndathi na mbere na wĩra ũcio nĩ ngũgerwo ngerwo nĩ mwaki, tondũ ndiramenya wega ona woka hau watanjarĩria ndingĩkũmenya. Rĩu koguo nĩ ndonire nĩ wega ndigane na wĩra ũcio wa maguta, ona wĩra ũcio wa thoko ngĩtigana naguo, tondũ indo ndakĩgĩra thoko na ndiarĩ na wa kũngĩrĩra. Wathe wa maitho ndũmũrigagĩrĩria kũnyita itemi maũndũ-inĩ ma kanitha na itũũra. Ta thikĩrĩria akĩndarĩria arĩ na gĩturwa kanitha-inĩ. Maũndũ maya mothe nginya maitũũra, although nĩ kũrĩ changamoto matũũra-inĩ, tondũ rĩngĩ andũ aingĩ matigwĩtĩkĩrĩte, no thĩinĩ wa kanitha ndĩ mwĩtĩkĩrĩku, tondũ nĩ nyinithagia praise and worship kanitha-inĩ gwitũ, na nĩ ndĩhokeirwo nginya bungũro cia kanitha, ona mũhunjia angĩenda cabia ngĩiyĩra gũkũ. Koguo nĩ ndĩhokeirwo kanitha wa Mwathani, nĩ niĩ treasurer kanitha-inĩ, na nĩ ndĩ na gĩkundi gĩtagwo Kamena Disabled Self Help Group, na nĩ niĩ treasurer bado. Mbeca ciothe igĩthiĩ bengi nĩ niĩ ndwaraga. Barabara icio nĩ ndĩciũĩ tondũ njiarĩirwo gũkũ na gũtirĩ handũ itoĩ. He mũkuru nĩ njũĩ, he karĩma nĩ njũĩ, na rĩu kanitha witũ wĩna kũu bara ĩyo, koguo nĩ thiaga kanitha-inĩ na thiaga magũrũ. Kĩrĩa kĩho nĩ ũmenye mwena ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera, mũtikahĩngĩcane na ngari. Aciari ake marandarĩria we nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya mũciĩ-inĩ ũyũ. Ngauga nĩ andugagĩra mũirĩtu ũcio, ona nguo nĩ ahũragĩra, anjĩraga baba nĩ niĩ ngũkũhũrĩra nguo tondũ ndũrĩ na hinya, na mami ndĩhota kũtheria nguo icio ciaku. Wĩra ũcio agakĩndutĩra. Rĩu nĩ akĩndutagĩra mawĩra maingĩ na ngagĩkena nani. Rĩu nani ngakĩmũrũmia tũikare nake, tondũ mwana wakwa. Ona arĩ mũtumia wa ndigwa, aroiga ndaragwa gwa kwĩhang'ia na kũrũgamia mũtũũrĩre wake. Nĩ ndarĩ na mũthuri hĩndĩ ĩyo ndĩ Ndenderu, mwaka wa 2008 nĩguo etirwo. Ndora maitho mwaka wa 2006 nake akua mwaka wa 2008. Mũndũ amenye mũtũũrĩre nĩ wake, na
o ũrĩa angĩikara atekũruta wĩra noguo gũthĩnĩka na meciria make noguo mekũingĩha magĩe na thĩna mũingĩ. Koguo rĩrĩa ũraruta wĩra ta rĩu ngĩtinda ngĩtuma kĩbeti gĩkĩ ona maũndũ marĩa ngwĩciragia ndĩreciria ũrĩa ngũkĩdesign, ndĩreciria ũrĩa kwĩna thĩna. Koguo mũndũ ũcio ũtekaga ũndũ atindaga o hau aikarĩte na nĩ akoragwo na meciria maingĩ, na nĩ andũ acio ũraigua marathi mũndũ akegera ngero tondũ rĩngĩ nĩ agwetereire mũndũ na nĩ aregire gũka kũmũrehere kĩrĩa ekwendaga. No niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩtie atĩ ona ingĩagera haha kĩbeti-inĩ burana nĩ ĩkuona, kana kĩu kĩngĩ njĩkaga ta gũthondeka thabuni. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ indo ici ciothe ndĩreka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũrĩtuka njage kĩndũ ndĩoya. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo, tondũ nginya hau nginyĩte ndĩnaguo ndiĩremetwo. Na ngĩikara na aciari aya akwa marĩ akũrũ o ũguo njikaraga nao na makanyenda tu tondũ wa kwaga kwĩremwo. Ona ndũkamũmene tondũ nĩ agĩa na wathe, mũtwe nĩ waku ta arĩa angĩ, na ũkĩhe arĩa angĩ kĩrwo nake mũhe tondũ akĩrĩ waku. Ĩni rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩrirĩria kuona tondũ maũndũ mothe ndakĩonete. Gũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria kuona tondũ nĩ ndonete. wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.